Ngai njega na tuikae tugicokagia ngatho ni maria mwathani atwikiire muthenya mwega atukiria na ni gucokeria mwathani ngatho ona guke kahinda ta gaka na gukorwo ndi haha ni matuko maigana ona uguo roiga kumaire ndari haha na Ngai ni mwega ni athite na mbere gututongoria na agikigeithie mwiroreri wothe haria hothe waruma na ni thengi muno ni maita maingi tugicemania mukijira nitwaragia maundu mamuteithagia Ngai njega. Alright. Yeah. Nĩ ngatho mũno mũndũ ũgĩtwo Kĩmani wa Kĩmani tuma hamwe nake. Okay. Na ndenda kũrora ngathĩti ĩno ya The Standard ũhoro wĩgiĩ mainĩ na rũmwe rwa ng'ano iria ciragĩthiĩ na mbere mũndũ ũgwĩtwo Mwathi tũkwambĩrĩria nawe. Nĩ gũkoretwo na haro tũkwambĩrĩria nja wa bũrũri wa Kenya tondũ no wega ũkĩambĩrĩria kũraihu tũke tũrigĩtie na gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ gũkoretwo kwĩna ngucanio gatagatĩ ga bũrũri wa Iran na bũrũri wa Israel na Amerika nayo ĩkaingĩrĩra oro hau gatagatĩ. No tũteithie gũtũcorera mbica ya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Karugano ka Israel kuma uria njui ni karugano karaihu ni gakwenda kosi ngima no heo digiri no gikarora kwa haraka ni wone ni ukuona Daudi mutongoria oima Solomon yaingira makigayukania bũrũri ucio maita meri wa Israel wako ni maita meri ri ugatongoria Roma ari angi na Ayahudi othe magithamio magithie kundu guothe thiini wa thi. Ayahudi mahana Gikuyu ni mathiaga gwitheremera na gwicariria mathie kuria guothe mathire magicaria indo na magikara wega muno. Riu ndire kwagia thina kiria Europe ri ndagi haraihu nigetha andu ngerie guteithia andu itumeciria inde koimira ng'aragu nyingi muno Ruraya mwaka wa 1930 ri niguo ukoimirie mundu etagwo Hitler na Hitler hana kasongo acaririe kiundu kiria andu manginyitana nakio turanakio kasongo oire ki hasla na ke oire ki Muyahudi no the witu ko ti Muyahudi tungiria tongu niguo kuona kuragirwo milioni 6 cia andu acio na ukeju haro ya thi na andu magikua makiria milioni 50 ko nigetha ura milioni 3 andu makwira andu milioni makiria 50 na niguo hindi yo haro yathire 1945 na gwikinya mwana 1947 na gwicirio atiriri nete kungikwo gwicari andu amoimite ko moimite Middle East magicokio riu gathika ria meta kaori na ni ke Bible-ini ri Jerusalem Bethlehem na kungi Sea of Galilee na cio Bible-ini na nio mari kuo guothe ni gwaikariro ni Palestinian riu no moka magi okire meke atia merumire kwa kao na matihena gutuhu riu mathira makirumagira nginya riu bũrũri wa Israel wikara na hekarugano ka miaka 1967 makinyite 67 makinyite miaka yo makinyite ha riu ni undu wo guo ri andu aria mamarigicĩirie ri na muno tondu ni Ithiramu ri kana ni Jordan kana ni Yemen kana ni kuria kungi ni matuire na manarume na ru na ni meteketie ucio ni bũrũri wao wa Palestina ti wa Yahudi na andu makoiga atiriri guku nikuo Ngai atuheire na hena record yakuo riu akoretwo na haro riu bũrũri wothe wa Ithiramu ni ukoretwo na thina nao no ri ukoretwo na thina muno ni Iran to ni kurikana Iraq na mari na thina naguo haria kabere no America ni mahotire guhindia meherie Saddam Hussein matuire na thikaria maricete manyitiriire aria marigici hau ni Pakistan na wacio thirikari imwe na wake wa andu metagwo America na Saudi Arabia mwena wa America no magiurio moigaga thiga andu a maingatwo the mathie kuria maguthie riu kihumo kia haro yo niyo riu andu matigarite Ithiramu aria matanyitwo ni America makoro magisupport matai na makome kiundu kitha na aligned metio matire na mwena support ni Iran tondu Iran no guo bũrũri riu utigitwo no tongoria wa Ithiramu thirikari yao ni ya Ithiramu period maundu mothe mekaga kuringana ki na mutaratara wa Gĩithĩramu moiga ni mutaratara wa Gĩithĩramu no ngiuria Muithiramu aire muingire no makwire ti mutaratara wa Gĩithĩramu ni mutaratara wa tongoria aria metuga marenda gwika atia ni Ithiramu ni ta hunjia urona Nairobi aingi
mena makanitha manene marigo marahunjia ki Kristo Niguo. no hatire Kristo marahunjia utonga Nĩ indo maretha, nĩ indo indo maretha tono waigua scandal ile mena cio ti mundu wi hakuhi na Kristo ito Alright. tukiri Christians mundu hakuhi na Kristo na hanini riu nacio niguo ungiuria andu aria endo menda kuhinguka meciria makwire ni andu maretwa ni Uithiramu no ni kikwao marenda gwitegemea riu niho harweri no rikane ni matuire metigirite ati Iran ingigea nuclear bomb ni kunina ki Israel riu karugano kara kena thutha ni biashara tondu ameairio niguo kwi maguta maingi na America nikio ma control ite mavururi macio ni undu wa maguta mundu tigarite no Iran na Iran no nyitire ka street getagwo Hormuz karia maguta mageragira no ga control no tari gutire mundu kugera ho atametikiritie okay ko ni kuonania nio mara control ki maguta na kwina thina riu tokura twikana muto mahota gwika atia kugia bei riu gagathika ngeni kangi atongoria cio githere mangiehera no kugie mutongoria ugukorwo wina mwena wao ta Pakistan ta Iraq ta Saudi Arabia makota gwika atia kuhota kwaraniria na mutethana githugu negotiation nigetha matigakona ki no horo cio wa kwinyita wekika githuri hau ni uhoro ri riu na haro no makatumira haro ni agutuika kuri ither matienda Israel nigetha ihane tario no haro tiyo haro ni maguta na biashara okay mundu gwitwo Kimani wa Kimani riria tugukigia na utauku tocio twaheo ni mundu gwitwo Mwathi mundu uratwirorera ni akwenda kwiyuria atiriri riu haro ino yarwo na guku tondu he hindi kwaruirwo Russia na Ukraine niguo tukiambiria kwirwo thogora wa muturire guku no ambatari kana ni wari uhoro wa makana ndwari uhoro wa maundu ni makiaririo ri niguo ino nayo ya Iran Israel na America ni maingira hau ri niguo Kenya nayo tutanye maundu mahana atia kana mu Kenya kuhutia atia niguo ni wega bwana Kimani hingo ciothe kwanagia haro maundu ta macio no nginya makagumira tondu already okonne ta bururi wa Kenya already ni tuhutitio hindi ya turaiguire mundu gwitwo Donald Trump eheria okonne maundu maria arateithagia bururi wa Kenya namo riu ni athie ni atuika ni guthi guteithiriria ningi haro yo mwena ucio urarwo ni kiria turagunikaga nakio ta misaada taru ya USAID ni rakoretwo yarikia kurengwo hi to ukorwo na kuri ingi mingi ikurengwo oko ni mabũrũri maria turutithanagia biacara namo oko ni mabũrũri maria matuteithagiriria oko ni ngombo icio turakorwo tugikomba tutiwe stability ya maundu macio kana no iguthi na mbere uguo ona ithuĩ twikuraihu kana twigukuhi no tugukorwo tugitingithio ni maundu ta macio na hingo ciothe ukuigua bei ya maguta toguo engineer Mwathi aragweta gutire maguta ma Iran na ma Kenya no ukaigua oko na ku ni makagia na ngucanio no ukaigua kwagĩa na kaundu gathondekwo nginya guku bururi-ini gutwike bei ya mafuta imeenda juu kwa sababu ya vita ambavyo mnaona ikiendelea pande ile tondu twanaigua karugano kau na hau kabere kerwa haro no muraiguire ya Ukraine ri niwe tumite maundu maitu ma bururi kana garama ya muturire ikorwo igithii na iguru uguo ni tuhoe korwo kwina thayo tondu hingo ciothe kwenda korwo na ngui ithui tukoragwo twi recipients a ngui iyo na ndikoragwo tutikoragwo twi recipients positive turisivaga maundu maratuthukiria miturire itu tikugaciria magacagiria miturire itu alright ni ngatho muno ucio ni horo uria uragethie na mbere kuria thiini wa mabũrũri macio ma Iran Israel na America ica ikuhi ni rakiingiriire horo ucio riu ni tugukiona uria maundu magugithie makiyumiritie guku bũrũri-ini ministry gwiciria ni rarutire ndumiriri ya kuria a Kenya othe aria me bũrũri-ini wa Iran na Israel makorwo makiehera kana magithengio niguo gukorwo ati gutire mukenya gukorwo uri ugwati-ini ari kuria thiini wa bũrũri wa kana ari bũrũri-ini wa Iran kuria kurakirwo reke tuthio na mbere tulio tabarĩra-inĩ ĩno ya arahuka rĩkĩratha na mwiroreri wa Kameme TV ni ngwenda ngathie ngikumenyithagia mieke ĩrĩa wĩnayo ya gũkĩigithia niguo ona tũgĩteretangaga ũguo gagĩkorwo atĩ ni ũrakĩgĩa kamweke ga gũkorwo ũkĩigithia na rĩu rita rĩrĩ kambuni ya Farmhold Ventures Limited ni makũreheire tabarĩra oro ĩngĩ iretwo Ikatini Gardens na tabarĩra ĩno
iri ndagika 10 tu kuma Matu Town. Ni project ihaririirio ni kambuni ya Farmhold Ventures Limited iretwo Ikatini Gardens, ndagika 10 kuma Matu Town, na broti ya muigana wa 50 by 100 urenderio na ciringi 230. Mbeca icio cigitaranirio hamwe na mbeca cia kuruta taito, tondu ringi ni ugikoraga kundu kungi urakienderio tiri no ningi hakinya ni kuruta taito ningi ukambiria kwirwo ongerera ngambia cigana. Haha waruta ciringi 230 ni uguo we kiria ukagira no taito thutha wa ihinda riria ugugikorwo umenyithitio, na no ukigwatire mugunda gicunje kia muigana wa quarter acre, nuthu acre, acre imwe ona makeria kuringana na mabataro maria ukire namo ma mugunda. Mwiroreri wa Kameme TV, na niguo kugia na uhoro makeria no macerere kuria Ruiru Town makoragwo mari Doctors Plaza, gorofa yake ri kuringania na bengi ya Cooperative, na ningi makire mwena uria ungi wa town ya Thika wa wabici ciao haria Maisha Heights, na ni makoragwo mari 3rd floor kana gorofa ya gatatu kuringania na Thika Bazaar. No ningi no ukimahurire thimo niguo kumenya uhoro makiria ona mbere ya gukinya kuria wabici-ini 0704 000 0704 000 ni magukorwo magigutariria ikinya gwa ikinya uria ungihota kwigwatira gicunje kia mugunda thiini wa Ikatini Gardens iria iri rungu rwa Farmhold Ventures Limited, tondu Farmhold Ventures Limited they guide you to own. Uguo niguo maundu makihana thiini wa mwena ucio wa uigithia na wonjoria. Tugicoka guku thiini wa studio twina mundu gwitwo Alex Mwathi na twina mundu gwitwo Kimani wa Kimani. Turagithio na mbere na gukiaririria maundu matiganite maria marakihutia bururi na njira imwe kana njira ringi. Ni ngwenda tutanuma kaundu-ini kau Mr Mwathi kegemaini na haro ino iragithio na mbere kuria Iran. Ni maundu mariko hihi mauma tariu indo iria ringi ciuma guku bururi-ini, indo iria ci exportagwo cigatwarwo bururi-ini tocio wa Iran, Israel, iria cingihutio especially iria ringi ciumanaga na gicigo kia Mount Kenya? Wa mbere ni gutuika haro ikurwo kwi maundu meyumagiria, tondu kuririkana ni hindi ria Ukraine majirie kurwo na Russia na no marwago na riu for information. Tondu twa importaga ngano kuma kuria Ukraine na fertilizer kuma Russia, gwituika itiroka no icio yari minyonyo iyo yari minyonyo gutiari undu tocio. No ru ino haro ya Iran na Israel na America maingirire ho, andu othe ni maratanya ni gukona kuhaica kwa bei ya maguta, na bei ya maguta ikuhaica ni tondu 20% ya maguta maria mothe matumagirwo thiini wa the magiragira gacigirira kau ndigete gacigirira kau ri niko magiragira, na Iran maruga ni makuhura anything ile kuhituka batamahete rutha, meaning ni makuhotomia uchumi wake wa maguta, uigiriri wa maguta, na maguta mekuhaica bei when we Kimani, what happens? Everything else goes haywire. Sector ciothe ungijuria ona irio iria maguko gwitu ri ni kahua, ni macani, ni avocado, ni kuonania bei yacio ni gwika atia ni kuhaica. Na reason ni twina maembe turendia from Kirima, Nyandarua, Waru na kuria kungi, indo iria ciuma kuo ni nyingi muno, na riu ona itikwotomia uhoro wa gutwara indo icio mathima thi cia nanja ciahota gutumia ona uguri wa indo icio Kenya. Turaiko maguta ni mahaica ri, wa mbere ni turagita, wa keri ni generator iria igitumagirwo ku park, ni ngari iria igicikua kuma Nyandarua guthie nginya Mombatha. Ni kurikana maguta ni tumagurite ciringi 227. Tungicoka hau ume uchumi wothe ni weka atia no wacoka hau. Kuo na muno tindo iria ikuma ona guku thiini ni gukona effect nene muno hindi ya Ukraine. Na utuke ari minyonyo atirika ngano ndiroka yahotomirie on the inside itondu andu makihota gutwara indo na nja, no riu ino ni yahota kurehe thina. Wa gatatu ni gutuika kama kawaida thirikari itu atongoria makoroga metoro mokira rucini Jumatatu mathi makakoma ofici ito makome active muno weekend
Niguite uria marumanite Friday, makarumana Saturday, makarumana ira. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩyo na njĩra ya ndikandikeru. No cia wĩra makome toro. Tondu airspace ya Iran yahingirwo mweri mugima. Airspace. Gutire ndege. Airspace ya Israel yahingirwo mweri mugima. Riu ungikona hindu urenda andu aku moimeri, wenda moke atia, moke na maguru. Tuhetu rugano twarutwo a India na iguru mundu ukaja kumenya haia kandu aya moigire ati mathia kundu kuingi muno ngiri mirongo ya rutwo a India wiki igiri thiru tira wiki igiri thiru maheana ng'ano mathite maguru kilomita 600 to gutire ngari na gutire ndege nacio nä ahå to magä å kire anga makä mateingä Pakistan maingä Bangladesh Bangladesh mathiä kå India rä u gä korwo Mudavadi na andå ake haha nä ndä marenda andå aitå moime marenda moime moke na kä na maru maå mamwe nä makome nonsensical na må ndå gå tangatha å guo inda rä rä konä niä ndä ho ndaconoka må no ona ndingä tangatha tondå hä ndä ä rä a gwatuä kä re airspace nä yahingwo niguo ngiatumira mara macio igati tondu niguo ya space yahingwo nigakona thikũ igĩrĩ ithatũ iria tũtege tũmwe twagũtwara andũ na muno United Nations nĩ marutaga wĩra ũcio kweheria andũ arĩa marenda gwĩka atĩa gũthiĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo mũthenya ũcio nĩguo ngĩatangathire ugi atĩrĩrĩ andũ itũ ũra so nĩ kuga rauga atĩ akenya rĩu akenya me handũ haritũ to gũtirĩ ndege ĩngĩ fly ona icio cia United Nations riu nĩ ngirie gutire ngi fly no riu ri agĩkorwo nĩ moĩ kũrĩa andũ aitũ marĩ rĩ na Ngai witũ ateithie mũno makone moĩ rĩ mwe ona matoi makone moĩ rĩ no marie na mamenye ũrĩa maikaire nĩgetha nĩko nĩ gũcaria njĩra ta icio cia acio a India magereire rĩ no magerere imoke na magũrũ maingĩre Bangladesh maingĩre India kana maingĩre na Bangladesh gũtirĩ na thĩna mombuke mombuke asante sana ũkĩheanaga rĩciria rĩu rĩ nĩ ngwenda ũnyitithanie na ataramu arĩa magĩthũrimaga maũndũ maya ma ũrĩa kũragĩthiĩ haro-inĩ ici rĩ marauga gĩtaro kĩa Africa irathĩro nĩ gĩkũhutio nĩguo na muno bũrũri wa Sudan ndiũĩ warora ũguo ũrona nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ thengio mũno bwana Kimani ona nĩho ngwenda gũkĩra kũringana na ũguo bwana Mwathi agweta hingo ciothe kwanagĩa ningĩ haro nĩ ũkoraga kaũndũ especially haro irarehe mabũrũri matiganĩte international relationships nĩ icenjagia ũgakora atĩ thũ ya Kimani thũ yaku rĩ nĩ mũrata waku rĩu ũgakora nginya haro ĩno hĩndĩ ĩrĩa gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ gũkũringana bũrũri fulani ũregemera mwena ũrĩkũ thũ igatuĩka arata magatuĩka thũ nĩ gũkorwo na a lot of changes cia international relations na oguo auga gĩtũro kĩa Africa kũringana na nĩ arata itũ nĩ America nĩ Russia nĩ Israel nĩ kuku hihi harĩ bũrũri ũgũtuma ũthũ na ithuĩ he bũrũri ũgũtuma ũrata na ithuĩ hihi ũcio ũgũtuma ũthũ na ithuĩ rĩ ũgũtũiga ũgwati-inĩ ũhana atĩa ũcio ũgũtuma ũrata na ithuĩ rĩ ũgũtũiga handũ hahana atĩa nĩ tũgũkorwo tũkĩona maũndũ ta macio na especially hĩndĩ ũraiguire tũkĩrwo ĩhĩ ona ithuĩ nĩ tũrakua ndotondo cia mbara cikagera gĩcũa-inĩ gitũ igatuĩka nĩ irathiĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Sudan tũngĩanjia kũmũrĩkwo na njĩra ĩyo rĩ nĩ tũkuoneka ta hihi tũregemea mwena fulani tuĩke akwamũkĩra haro ĩtarĩ itũ alright ũguo nĩguo maũndũ makĩhana kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran no nginya tũngĩakĩhutia nĩguo tũkĩmenye ũrĩa maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Kameme TV tabarĩra nĩ ya arahũka rĩkĩratha ndĩrenda rĩu tũcoke gũkũ bũrũri-inĩ bwana Mwathi na weekend nĩ yakorwo ĩna maũndũ maingĩ kuma harĩa Friday gũkũ ũguo nginya mũthenya wa ira nĩ gwakorwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno mĩario mĩario ĩho ĩronanio ũteti na njĩra citiganĩte no reke twambĩrĩrie o harĩa mũthenya wa Friday nĩ kwarĩ na mũcemanio waharĩrĩirio wa cabinet na mũcemanio ũyũ ũrahanĩkire rita rĩrĩ mũnini wa president ngũrani na no gwakĩrĩ na mĩario yaumĩrire wa mbere mũtongoria wa ODM Raila Odinga akiuga atĩ nĩ aiguire atanaiganĩra rĩrĩa ngirimiti ya Adani yakanjirwo wathikĩrĩria mĩario yake nĩ arĩ sincere akĩaria ũguo ithuĩ arĩa tũkoretwo tũgĩka maũndũ mama moteti
kwarĩria ũndũ wa ũteti na gũthuthuria ũndũ wa ũteti nĩ twanjirie gwĩta Raila Odinga conman tene mũno na tũkĩmenwo mũno tũkĩmenwo tondũ conman nĩ ta rũruka rwa kĩmbu rũtithirwo nĩ mũng'ũng'ũtũ ũngĩona mũndũ ũrarũa na mũndũ na ndĩiga mbara ya moko tondũ mbara ya moko nĩ ũrimũ mbara ya mĩario mbara ya gĩsiasa akarũa nawe ũkamũiga thĩ agacoka agagũcaria mũkaria mũgathiĩ nake ucio nĩ conman excellence na Raila Odinga nĩ conman na Raila Odinga kĩrĩa kĩmũteithagia nĩ kĩrĩa ararĩa kĩrĩa kĩraingĩra kanua gake ti kĩrĩa kĩraingĩra kanua ka andũ arĩa angĩ nĩ kĩrĩa kĩraingĩra kanua gake na nĩ karũgano gakaheanwo ti karũgano no ta kau ndakwĩra ka Israeli ti gathi tukathameri tondũ nĩ karũgano karaihu tondũ NNDP nĩ macindwo nĩ Moi 1997 nĩ mera na kĩbari na mũthi igoti-inĩ Moi amenya gĩkĩ nĩ kĩ conman amwĩta maranĩria NDP ya merio nĩkĩ nĩ ngũkũ nĩ karagita kamero nĩ ngũkũ na ndia survive rĩngĩ nĩ akuire he died mariganwo nĩ kũhoria itu athiĩ harĩa me hamwe rĩ akĩruma akĩruka mera kĩbaki magĩũka gũgĩthurano-inĩ rĩ gwatuĩka mũndũ ũkũrũgama nĩ Uhuru ora kambĩyo athiĩ kambĩ ya thũ yake Kibaki matiikarie mĩaka ĩrĩ na ndangĩheana gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ahũre Kibaki tondũ Kibaki oire thirikari -2% economy in 3-4 years yarĩ 5%. Kuo nĩ kwĩ na transformation na rĩa twarĩ kuo hĩndĩ tuonire a change of transformation whether you like Kibaki kandu mwendete Kibaki arĩ na mathĩna make tondũ you know he was part of thirikari ya tũhomotomirio harĩa kabere nĩ warĩ minister of finance mĩaka mĩingĩ mũno mĩaka yothe ya hĩndĩ ya Kenyatta na andũ acio matiatuĩkire wega no nĩ arutire wĩra ũngĩamũridimire maũndũ-inĩ marĩa mothe ũngĩamũaccusire in 5 years akajia kumuhura miaka 3 na ndiakinyire 5 itatu nigetha 2002 ri matuike thu yatumire andu makue andu makua ri agithie kinge gwa Kibaki agituka co-president riu ni kuonegera ora tumigeka na cioro handu ha bururi urathie na mbere iyo ni conman igiuka 2013 hau akiaga haria ngikate ngiingira 2017 akineo mirigo agishake guoko brother big brother young brother moka na irumi 2022 mathie githurano na mundu gwitwo Hustler amuigathi riu ungiretereire yake atia akorwo akihura Hustler miaka yo 5 na tokumuhura tuhu if he was a sensible person akorwo akimukip gwikanya mucita keep check and balances arathira no mirigo marageithania riu conman ungikamuthikiriria kana waste time yaku kwaria ciake uria roigire ti conman mukigu wenwe mukigu wenwe ki mukigu he's a conman by excellence gutiri kuona ko Kenya mundu wigitina kiu wigitina riu riake nginya riu ndora to video turaima na kuria Nyanza ndukanu tuonete tondu anyinyi mariga iyo conman ni athira tondu among ciaca irarĩ kuo weekend ĩno nĩ ya mũndũ gwĩtwo Karuma na arĩa angĩ mahana take andũ ngũcia mathire cukuru moima kĩrathi makĩriganwo kĩrĩa gĩothe mathomire magĩcoka gĩcagi ũrĩa marĩ naguo kwĩra mareraga andũ a Nyanza mehũthige mũno na Gĩkũyũ twagĩkũyũ nĩ thũ nene mũno in public tondu marario public nĩ njũ nĩtũgũhotoke mũrĩka mĩario bwana Mwathi rĩu andũ acio nĩ maramera atĩrĩrĩ look munene wanyu ni conman ona yu ni conman tondu mwihare metha-ini mukiria hamwe ri mutirona undu ungi Adani ari ndiri ya kwendia kiharo kia Nairobi for peanuts na tukianalyze na andu makiona na andu othe makinegena na mwigikanjwo ungicoka atia ti ukionania no akiari horia tuigaga ni aruma kindu mubango-ini ucio ni ahetwo kindu nigetha ndakanegene riu ndia akanjirwo ni irajirie kuona aya bilioni ile ciakwa 50 ni irorire na ndocio matithaka na ciringi ngiri milioni milioni pesa nyingi mathaka na mabilioni na ndeithia andu aitu nigetha waigua mundu rari horo wa 50 billion no mero iga atia ingikuhe bilioni imwe umuthi uige vegi na ndukarute wira
uthiage vengi rucini every morning ukaruta 100 igana 100 ukaria na andu aku rucio karoka ukaruta 100 every single day utatarite vitally ni miaka 27 orutaga 100 rimwe ungiongera vitally no uruta 200 miaka 20 alright niguo cigana riu mundu waheirwo 50 hindi yo na riu naheo ingi ni aracire ingi 50 na noko Daniel na 50 ni gukoroka gukirite gukoroka gutire na woira tungikiuga ati ahetwo ciringi bilioni 50 Mr. Mwathi ni kugweta ndagweta ona ndi ngani aheirwo 50 noko aheirwo nyingi gukira icio ndoiga atiri no gukorwo oni twi ndiri icio ikorwo na kina mbeca nyingi ndikiuga ati ni aheirwo thank you bona kimani no rikana Adani ri ni arihite na Adani niwe uranegena to ni arenda mbeca ciake ndi maraciria uria mbeca ciake ingike igicokio reke njire andu aitu na ndiwe kani uyo wereke ciana citu ni cia ruganire last year na climax yari mweri 25 ni undu wa bill yari ho yari draconian na bill ekieherio ngoja ni point ndeka make nigetha ndikie nigetha umenye horo wa billion icio cirukanagia maundu maria mothe maregetwo billion iyo wikinya December mothe mahitokio na nä twaigure må tongoria å mwe akiuga na kinyårirå reke njigue woni wa bwana Kimani wä gä mainä oro na å horo å cio rä rä a Raila gå cokerera ndereti ta ä yo ya Adani na akauga ndaiganä rire nä kaå ndå karä kå å kuoya kuma kå rä we kana egwä cirio na njä ra ä rä kå nä ndonire bwana Raila kana Raila Amolo Odinga athiä må cemanio wa cabinet president Ruto agicemanĩtie na batoni yake ya cabinet na ndirona nginya mũndũ ũrĩa warĩ mwaria wake wa tene ũgwĩtwo Salim Loan mandamanĩte hamwe ndiragĩciria hihi he ndĩkĩtie mĩario akauga president Ruto nĩwe president ũrĩa wĩ hinya mũno kana wĩ ũhoti mũnene mũno wa gũkorwo akĩgarũra ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na kuo nĩkuo Raila aragweteire kana ararĩra arauga kaba tũngĩetĩkĩrĩte ũhoro wa Adani tondũ tũngĩakĩte hihi airport itũ ĩgakinyanĩra na ikĩro cia araugĩte tũngĩhana Dubai na nĩendete mũno kũhanania bũrũri wa Kenya na Dubai no njĩtĩkanie na bwana Mwathi atĩ ahana mũndũ ũrendia mũirĩtu ũrĩndĩ mũgũre no tondũ nĩona acuta wĩna kĩgĩna akamwĩra mũirĩtu nĩ ũkuoya kĩrĩa ũgwĩka no deposit ũkũnengera hau hangĩ nĩ tũgũgĩthiĩ tũkĩaragĩrĩria mũirĩtu tondũ akĩrĩ mũgũre rĩ agakĩrwo nĩ ithe niĩ kagĩna nĩ ndĩramũkĩrire ũrĩa okarĩ we nĩwe ũkũrega niĩ ti niĩ ngũrega rĩu Raila aumĩrire kuga mũirĩtu nĩ akũrega niĩ ti nĩ ndĩna ũru rĩu nĩgetha ka deposit hihi gakĩnyue maĩ hau nĩho ndĩrona ndeto ekirĩire okay bwana Mwathi at the end of the day kuronekana kwĩna bata wa kwa muhiano ringi ni akiugaga ni kurabatarania Kenya itengeranie na mabũrũri maya mangĩ ma Afrika irathĩro Rwanda Ethiopia haha na mabũrũri macio mangĩ hoka ni ũhoro wĩgiĩ kwandandũra okorwo nĩ iharo cia ndege na maũndũ ta macio njĩra ĩno ĩngĩkinyanĩrio na njĩra ĩhana atĩa twehereire ũhoro wĩgiĩ atĩ Adani nĩ okĩte rĩngĩ na kwenda kũguna andũ aigana ũna maũndũ mamwe matikorwo na bata kwarĩria andũ mangĩkorwo mathiaga wĩra rũcinĩ Monday kũruta wĩra ndari ũhoro wa andũ a thirikari rĩngĩ mũno atongoria rĩu nĩ ũkũririkana gũkinya June last year maandamano makĩanjia Ruto akoragwo nja ya Kenya thikũ 12 o mweri na tũgĩtara trip atũthire gwĩciathiĩte athiaga trip 4 o mweri cia nanja kwaga mũorĩ ni atigire guthie mundu rothia ni PMS mundu avadi no thiaga tuire thavari ono ngimuceria gwakwa undu ngimuona riu ingiri niguo mahana PSS ote matiri marutaga kiharo kia JKA gakiro 1969 miaka igana mithiru miaka 55 56 mithiru uguo ni kuonania atia kiharo kia ndege gwakwo ringi tirugano rwa kwaririria na gutire mundu uri waregana na uguo ati ni kiagiri gukorwo giakitwo gigacenjio to kiaro gigithoni muno to uthiite thicia taria tuthiaga
wathie Heathrow wathie kuria kungi ona wathie Ethiopia by the way kiaro kiria kieru marakire giki ni kaharo ka village giki kia JKIA giki ni kaharo ka village meaning gutire mundu uri waregana ati kiara kiu ni kiagirwo gwaku na ndirikania thikiriria itu ati Uhuru Muigai wa Kenyatta ni athondekete mivango uria kiaro kigigwakwo runway njeru no ndu cio gathie nginya tenda no gathie kuria kungi na kuria andu marutire wira muingi muno amwe joyo kahu okorumena indo cikwamite nyamu iria twitaga bills iria itarihitwo cia tene pending bills kugu kiuria kiuri ti kiuri kiu gitiagirwo kurio undu uria wi bata ni gutuika atiriri kiaro kia ndegeri ni international ni ta mavara ni infrastructure nene ni infrastructure kwa bilioni 30 wa mbere kiharo ni gitu ndungithie gukilis kiharo ni giaki ni gia thirikari ndungilis no ukombire ki besha na hatire dawa igito turakomba bica indo iria ingiri ndu ona rugakombe cia vara komba cia ki cia kiharo wa keri mundu gwitwo Kimani ida infrastructure irenda gwakwo kwe procedure international na kwe procedure citu cia procurement yagirirwo gutangathwo internationally agreed tender riu yanirwo international tender yanirwo international nigetha andu moke nyamu cietagwo expression of interest moke ma review monanie gwike uguo nigetha kuoneke gutingira mundu ona kuwa ati ni akite iharo igere kwanga akiria kuria gicagi kia Tamil Nadu India ati no uka gutwakira na twamuherithia miaka 30 you understand my point iharo ni kaigwo guthondekwo and there is no doubt about that no Raila kurira ati andani ndaheirwo ni muthuri kogo ndikugwenda kuga ni muthuri no magani mwegitio muhegitio giake ni ndamwegitio kiu giake ndikuga uguo no kiugo kiu kone Kimaniri ndigiga ni urimu riu ri thina wake ongeri atiriri tondu andani ni akanjirwo ri na no mwaka gikaharo giakwo ri inyuĩ ta cabinet wa mbere ri hatirani na legal backing yake gukorwo cabinet avana there is no legal backing riu cio ni ukora agira moriri atiriri tondu mwakanjire andani ri ni muthondekete proposal nigetha tuthie international market nigetha turie andu aria mangitwakira airport kinikio kiuria mundu tari kono managirwo kuria alright thank you muno tukirikireria ndeto yo mundu gwitwo Kimani na mothi ni amihutiririo ro hanini Raila gukorwo thiini wa cabinet teyo na nigukoretwo na ngucanio thiini wa kiama kia ODM atongoria amwe marauga ODM ndiri thirikari-ini kiria ekire ni kudonate experts na atongoria ingi nao makauga me thirikari-ini Raila no uyu arathii nginya gatagati ka haria maundu mothe ma thirikari mabangagirwo uguo ni kuga atia ni ndeto njega bwana Kimani ni ndironire gavana umwe wa mwena ucio wa Homa Bay gwitwo Gladys Wanga hindi ria kurari na ndumiriri ino ya mundu umwe ni oragwo guku mucie wa Nairobi mbeu njithi hindi ya maandamano maria marari kuo hindi ria ritwa rirari ni Philip Ochieng Gladys Wanga ni arutite irwa inene muno ria gukorwo agikumithia ndeto iyo no hindi ria ritwa riragarukire riratwika ni Boniface Kariuki no ku withdraw arawithdraw barua macio ni kuragituika ni kuhinyiririo ni mutongoria wa kiama giake ati atige gukihana ta ararwa na thirikari na ni mauga ni turarora tukona thirikari ni ino ya broad based ona tweka ODM ni aingirire thiini kwina mwaho wiho urarugama na muingi kwa ihinda riri ni urakorwo wina matukuya na thirikari iri erikuo na ona hindi ya turakorwo tukiona Raila Amolo Odinga akingira thiini wa cabinet ri ti uhoro mugeni ni rita ria mbere gukiona mundu ta ucio akingira thiini wa cabinet no warora ungirora uteti wa bururi uria urathie ri Rais William Ruto agicera handu ahane ta ugiririo ahane ta atanamukirwo na njira iria yagiriire ni acokaga mwena wa Githumo ni acokaga handu mekuonekana na Raila Amolo Odinga hihi ni gucokia na gwikira ngoro yake hinya ati hari ona andu ona ndameno kundu kuria kungi hari ona andu manyendete tondu mbica iria irageragia kureho haria ni ati turi ona ngwataniro ithuĩ inyuĩ na mwarehe thina mwena ucio wanyu kuri ona ngwataniro turakorwo tugithondeka mwena uyu no uguo auga ni he mihwa iraikio no kaigua andu aya matire hamwe na taru muthenya wa muthiro ucini ni ndona hari o andu thiini wa Githumo marauga ithuĩ ona twetereire muno muthi ucio wa mururungano
ona ithuĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũingĩ na tumĩre na njĩra nene mũno kuonania tũtirĩ hamwe na thirikari ĩno ya broad based. Ũguo hena ũhinga fulani thĩinĩ wa broad based ĩno rĩ, hena ũhinga fulani, he mũndũ ũrehithania na ngũrũri ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, na harĩ mũndũ wĩ hau nake nĩgetha agunĩke, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũrataguo okire kwĩhitha gwaku na nĩ kĩgĩna arahurĩtie handũ rĩ, nĩ wamenya mweri ũcio ũgũkorwo mũigĩte gwaku nĩ gwathiĩ wega. Ũguo he mũndũ hostete ũrĩa ũngĩ nĩgetha agĩe na benefits iria ciĩkuo currently. No, they do not last. Alright. Citingĩhota kũlast. No maũndũ ma gũgĩikara makĩroragĩrwo na ũrĩa hihi marĩgĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria oro gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Oro mũthia-inĩ wa kiumia mũndũ ũgwĩtwo Mwathi, ũteti nĩ ũronekire ningĩ ta wa Chacha, o gatagatĩ-inĩ ka ũteti wa mĩrũrũngano nĩ ũronekana wĩ igũrũ mũno, no hihi nĩ tũgũkorwo tũkĩhutia ũhoro ũcio wĩgiĩ mĩrũrũngano tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ tuonire President William Ruto kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru, mũnini wake wa tene Rigathĩ wa Gachagua nake ararĩ na mũthabara thĩinĩ wa kaunti kenda, thĩinĩ wa icigo cia ũmbunge kenda, na reke twambĩrĩrie na President William Ruto na ũrĩa arathakire ũteti wake. Kĩndũ kĩa mbere araugire nĩ atĩ we ndakũguoyohio na nĩ egũkiria mũng'ethanĩro. Nĩ ta kuga atĩ hihi mũng'ethanĩro nĩ ũmũkũrũtĩte harĩa ho? 100%, 100% nĩ ũmũhutĩtie harĩa ho, tondũ ona mũcemanio ũcio ararĩ wa arĩmi nĩ ũkũririkana mũgucia nĩ mũmbunge wa gũthukio nĩ anjirie kũheana ũrĩa thirikari ya Ruto yugĩte andũ makiugĩrĩria. Ũkĩona we nĩandĩkagĩrwo social media akiuga ararĩ na arĩmi 42,000. Andũ a Meru magĩtheka makiuga gũtirĩ stadium Meru ĩngĩoya andũ kwatuĩkĩte nĩ ngiri 60. Roja oigĩte 42 we, no andũ ake rĩ makĩandĩka 60. Rĩu rĩ andũ aigua Meru moigaga atĩrĩrĩ, kamũtangĩamba mũiguane nĩ andũ aigana marĩ kuo. Maũndũ mangĩ watũhere mũtigane namo, ambai mwambe mũiguithanie marĩ 42 kana marĩ 60, tondũ namba ĩyo nĩ nene mũno. Mũndũ akiuga 42 na ũngĩuga 45 rĩ, kuonania no mathabu marekia atĩ no 42 gũthiĩ 60, na rĩu Meru gũtirĩ stadium ĩngĩoya andũ 42,000 na maiga nĩ 60 marĩ hema-inĩ kwa is even worse. Rĩu akonania maheni macio no mareka atĩ mathiĩ na mbere. Ũngĩrora ũtongoria wa mũndũ gwĩtwo Ruto no andũ arĩa twarĩ kuo hĩndĩ ya Moi, we see exactly the same script. Na Moi hĩndĩ ĩyo arĩ na katiba harĩa kabere ya one president with no term limits. Gũtirĩ na 2 terms. Na rĩu kũu nĩ ahotaga gũtũmĩra hinya ũcio nĩ ũndũ wa gũkorwo ena katiba thutha-inĩ wake. Tondũ katiba nĩ yamwĩtĩkĩrĩtie ohe andũ ũtamũtwo kĩrĩa nyamũ ĩrĩa twĩtaga detention without trial. Rĩu abduction cia imwana rĩ nĩyo detention arageragia. Nĩraremire. Nĩ moragaga andũ a uko Bishop warĩ na etagwo Bishop wa Kaisa, Bishop Muge na acio nĩ amaninaga. Rĩu katiba ĩyo ndĩngĩmũhe rũtha, ndĩngĩmũhe kamweke na kau kanini. So koguo meciria make rĩ me 1980 no aralive 2023. Nĩkĩo rĩu akiuga atĩrĩrĩ ndikaneana ũtongoria. Akariga no gũtirĩ kĩndũ tondũ kũneana ũtongoria. Katiba nĩ yehererio ũrimũ ũcio atĩ mũndũ nĩ agakũne ũtongoria. Nĩ niĩ ndacagũrwo installwo assume power. Wĩhoka no ũtarĩ ho. Installwo in public mbere ya thaa thita cia rũcinĩ, tũtigatuĩke twĩna ungumania wa hwainĩ. Haha kĩ in public kana nĩ Uhuru Park kana Kasarĩ kũrĩa guothe ngũcagũra. Rĩu ona kuoya atĩ nĩ ngũpamana na opposition nĩ na nũrika nĩguo Mr. Yesman akoretwo akiuga atĩ nĩ tũkũmũnina. Na kũrĩa mũramũria nĩ tũkũmũnina nĩ kuga atĩa? Ithuĩ ndũrĩ campaign-inĩ, ithuĩ tiwaria nawe ciaku. No na mũndũ ũrĩa moigaga atĩ Shaitani nĩ waragio mũhoro wake mũno, wona ũrĩa ngiri Shaitani wari ũhoro wa Shaitani ũcio waku. So icio mĩario ĩyo rĩ nĩ ya strong man arĩa makoragwo me dictators, no agakorwo ariganĩirwo. Gũtirĩ 1980 to 2022 sorry actually 2025
kuria strong man ndari ho in where katiba-inĩ ya Kenya kana ũtongoria-inĩ wa Kenya kuno mĩario ĩtarĩ na maana rĩu ari ũguo reciria nĩ agũthitũra andũ atĩ nĩ makũnyitwo maitio Kenya. He has no plans to do that. Nĩroni maranyitire mũirĩtu haha maramũnyita Friday marawĩkia thĩinĩ actually kairitu kau kagĩrĩirwo gũcaria akwĩka atĩ agũgateithia mawakiri and I hope mawakiri kwĩna arĩa megatũta arĩa megatũ matware thirikari-inĩ igoti-inĩ wrongful prosecution. I think 150 million would be good for her. True. All right. Thĩinĩ nĩ ũndũ wa ũrimũ. Okay. Oh sorry ndatumira kiugo kiu muno nĩ ũragitumira muno no nĩ kiaragia harĩa kaingĩra wega mũndũ ũgĩtwo Kĩmani wa Kĩmani president rĩrĩa ekuga atĩ ndekũintimidatwo na aracoka arauga atĩrĩrĩ we nĩ akoretwo ũteti-inĩ for quite some time nĩ akoretwo ũteti-inĩ ihinda na nĩho hau ndaigua mwathi akiuga atĩ arĩ okuo hĩndĩ ya Moi na meciria macio no korwo nĩ mwagucĩtie na gũkũ gukorwo ekuo ihinda rĩraihu rĩ is it what matters nĩguo ũndũ ũrĩa ũrabatarania ihinda ta rĩrĩ ũteti wa ihinda rĩrĩ ngwĩciria experience ĩyo arauga enayo rĩ nĩ tũbatiĩ kũmĩtap na maũndũ mega tarĩu okorwo nĩ ũhoro ũcio athiĩte gũcemania na arĩmi akuma Meru or whatever the number nĩ ingĩrakenire mũno ngĩona experience ĩyo nĩ arĩ minister wa Girigasha hau kabere experience ĩrĩa ya maũndũ mega akoretwo obtained through his work experience rĩ akĩmĩ translate into workable fruition kana maũndũ mararehe matunda na ihenya na ũhoro ũcio ũngĩoneka rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa uria we advisor wake thĩinĩ wa Girigasha taru nĩ Mũtahi wa Kagwe tukona nĩyo kana minister wa Girigasha nake minister nĩ akoragwo na technocrats thutha wa rungu rwake arĩa mamu advisaga nĩgetha hote ku advise president tukona ngwatanĩro ta icio kana mĩcemanio ta ĩyo no ĩtige gũtuĩka no ya ũteti tondũ hĩndĩ ĩrĩa akiuga ena experience ya ũteti ya mĩaka kadhaa twanaheo ndũmĩrĩri cimwĩgiĩ ũteti-inĩ imwe citangĩkorwo ciĩ njega mũno matũ-inĩ maitũ twanaigua Jirongo akĩheana experience ciake rĩrĩa manakorwo menake thĩinĩ wa KANU ona Rigathĩ wa Gachagua makoretwo onake thĩinĩ wa kĩama gĩa KANU ona Uhuru Muigai wa Kenyatta manakorwo kuo thĩinĩ wa kĩama gĩa KANU na hihi angiuga ũguo rĩ nĩ aratũririkania kana agatũcokia meciria na thutha twĩyũrie arunake arĩa manakorwo nake thĩinĩ wa ũteti rĩ hĩndĩ ĩrĩa akoragwo akĩaria na mĩario ta ĩyo na mũrakaru rĩ nĩ maumĩrĩra marĩkũ makorwo makiumĩrĩra tondu tutingĩenda president Ruto nĩ ahanaga angĩigua mĩario nĩ ĩrario mũno ya kũmũrakaria nĩ arakaraga na ihenya mũno na mũtongoria kana mũndũ ikarire gĩtĩ ta kĩu aikarĩire angĩrakara bũrũri ndũthiaga wega tondu harĩ mũndũ ũngĩthoma hĩndĩ ya president Moi ũguo bwana Mwathi agweta rĩ harĩ andũ mathiaga hamwe na president Moi na mabataraga tu mone atĩ mũcemanio-inĩ president yauma nĩ arakaririo nĩ Kĩmani maũndũ marĩa gwĩkwo thutha ũcio na ti Moi ũkũmwĩka nĩ arunake kana arĩa matwaranaga nake nĩ monire Moi nĩ agĩire na matũkũya nĩ ũndũ wa mũndũ fulani ũguo no hoe president William Ruto akaoyaga time akadigest kana agacwarwo handũ ha kũrespond almost immediately tondũ arespond almost immediately rĩ he maũndũ arauga handũ ha mohorohia ironda iria irĩ kuo rĩ magekĩra marakara zaidi no tũrĩ ũteti-inĩ ndũĩ ndangĩkĩrwo atĩ niguo no rĩu hau tũrĩ rĩ maũndũ mamwe akoretwo akĩgweta rĩ warora we hihi arakatanya makome na maumĩrĩra mega ta hĩndĩ ĩrĩa akiuga nĩ mimi sitatishwa na nĩ mae president rĩ ona ye ndũngĩkenda gũkorwo ũgĩtishwo no rĩu tũkarora harĩ andũ angĩ makoragwo magĩthiĩ nake mũndũ akĩrwo huwezi tisha rais niho igua Rigathĩ wa Gachagua nĩ auga ĩhĩ mekwenda kũnyita manjikie ngari manjikie ũrĩa mekire Matiba ukona maumĩrĩra ta macio kana mĩario ta ĩyo rĩ nĩngĩhotire kũnyihio kana eherio korwo nĩ ameririe marakara marĩa kana mahe time ma digest makuya natural death tondũ no erega ũguo araugire hand over power kũrĩ andũ matarĩ na agenda thĩinĩ wa bũrũri rĩu ũkakora hihi he meant well tuge nĩ amanicĩte atĩrĩrĩ ndekũnengera mũndũ ũtarĩ na ũigĩrĩrĩku thĩinĩ wa bũrũri na we nĩ arona hihi ũrĩa areka rĩ wĩna ũigĩrĩrĩku ni no ndĩmũhoe atige gũkorwo akĩrespond maũndũ-inĩ mothe na ihenya akamba kũmeria akamba ona mangĩ to nginya respond tondũ response yake rĩmwe nĩ ĩrarehe mathũgũta ĩkarehe maũndũ matarĩ mega especially
riu turaria uhoro wa mbeu njithi no ya Gen Z na marakara maria menamo na tutoi mibango iria mari nayo he bata guthima muno ni maundu mariku turakorwo tukiaria. Alright, ndenda twambe tuikare ro hau he mĩario ya president niguo tugerie kunyita niki hihi aragikaga tucoke tukithikiririe nake Rigathi wa Gachagua ni ati arakiugaga na kaundu kangi president arakorirwo akiuga ni uhoro wigie mwena wa mung'ethaniro gukorwo na rũthiomi rwa gĩthũngũ arahũthĩrire kiugo gĩa kuga ni clueless na disorganized bwana Mwathi. Na nokio kiugo kiu ndaigua bwana Kimani akiuga ati augete ndakuneana utongoria kuri andu matari na agenda. Na kuma hari uri bwana Mwathi no nyende kuigua gatagati ka mung'ethaniro na thirikari ni amena agenda ni amatari na agenda kana othe mati na agenda kana othe mena agenda. Wabere tugio katiba ya Kenya ni tuhete ihinda ria campaign na campaign gwishie kaji ya mweri wena 2027 2027 Rudia Ruto arathie mishamanio akamitua ni mishamanio ya campaign ri he is completely out of order. Ni aravuja sheria actually torama arakama flag mishamanio ya utogo ya maendeleo no agako ni mishamanio wake wa siasa. Mr. President, you are out of order, completely out of order. Na katiba ile woire kirikaniro defend, you are not defending it. Ni ule mwana shuga ni guthugumira arathugumira katiba yo right now. Twajie hau so he's out of order completely. Ito ndo wariri no mweka twajie gutuika ndo civilized. Aiko hena institution turoiga ni tura respect ile tushi respect na tushirumirire na tutike ate tushirumirire andu moiga ni criticism is not criticism ni kwira mundu ndaigua akiuga ati advisor wake wa agriculture ni Mutahika. I want to tell you you are wrong. And a senior advisor of agriculture in his office. Okay. And I think 22 advisors for every maudo-ine mothe. He doesn't need the minister. Nikyo rata moragia. Okay. Na kiuga ni oyo kumakira. Toriga advisor ake ni moyo gukira mundu rotindaga na andu. Which is a fact. Didn't know no ugaga. I know everything. Na perhaps rege kiuria ne kana ne athikagiria advisors acio. Ugenda kumenya Jesu igira thiri you want to know them, know by their fruits. Ugena maundu maria ekaga ndamathikagiriria generally. Na me ashato tuire tugaka ne rutoira kandi ruta wira. Why do we argue 6 months? That wonanie what is it doing? Advisors yake mahiro kumwira atiriri ruta list ya maundu fast. Wewe member wa SHA? Ni demo member. Do you know the benefits you get from SHA? Tiga guthie thibitari hena ndongi. Wathie thibitari which benefits are covered? Tigo githondeko mirimu. Douga doi. You don't know. You don't know. Tondu ucemania na mundu umwe ni arahirwo murimu wa guthinjwo ngoro. Uthicemania na mundu wi cancer like my auntie ni harabe tureka. Meaning nobody knows. In the past, tonya ni mwetagwo NHIF. Na NHIF mundu athi thibitari oya ari haki gitanda. Niguo. Ni kwari no ta ukucio. Ni kwari na gitanda. Ne ukurihirwo mbeca cigana na gitanda kina tondu ni kuikaine wathi Nairobi Hospital ciari ngirinya na magana maigana matano. Wathi Princess Zara ni 45,000 a day. Ukurihirwo ngiri cigana ithano. It doesn't matter where you sleep. Wathi kuria kungi ukurihirwo ngiri igiri kana ukome gya dhahabu kana whatever. SHA ona wenye matioi kiriri hagira. So you step back. So first of all, he's out of place kwa lihoro wa siasa. Ihinda-ini riri. Ni twajie hau. Riu utanehia kana aria makadra aria ma. So aikoro ona ndurahe heshima katibari. Iria we woete kirikaniro koiga ni ukumirumirira ri ugathi wika micamani ya siasa ri. Can you have any clue? Akiuga mung'ethaniro. Or can you be no hakona
any chance we organized tondu mundu uria waragia muno na irumi ni mundu uria utari nondu wa kuga we na murataguo mungikajia ku debate kaundu uge ni ajia kugucinura. My advice to you my brothers tigana na conversation hiyo tondu wamukinyia hari hakiri ciake itekate itangikira ugikara corona argument na mundu please no karora ta wiki ogwo mukona kaundu murariria ona kana ga siasa uyu mundu ajia gucinura just step back umuthikiririe. He has nothing else to say and that's what is happening. Jino cioka tondu ina clue jino cioka tondu ina organized nikani kurikana mundu witwo Uhuru Kenyatta agitwira ati ndingene utongoria muici nikani kurikana president ne aregete kuga na igaga ogwo about uyu nikunenia onake ni akinyite muico wa meciria make that argument tondu nwaje gwika atia gucinura mundu personally. So who is clueless? Him. Haya tuthie mwena uria ungi no ajuria kana clueless aria nao ri tutiui to matire marane utongoria makona ni before 2022 many people Moi Ruto ena plan ya utwarithia bururi utuike Dubai in 1 year. As soon as he walked in andu makiagia ku doubt na kure twaikaririo ho twiciragia haya no kahinda turamuhe no kahinda turamuhe I didn't realize haya darena idea darena clue is disorganized. All right no andirikania kora ya Mr. Mwathi na icio ne togwaria nawe tauma ha tondu ne ndiraguthikiriria na no ndaguthikagiriria bwana Kimani ihinda tutanaikirio ro hanini kaundu kake president araugire niguo tugicokeria twarie ciegie Rigathi wa Gachagua ri ati ne ahotete gukinyanĩria maundu sector-ini ya ngirigaca githomo ohoro wigie ugima wa mwiri ne ndaigua Mr. Mwathi ageria kuhutangia ohoro wigie guthondeka mieke ya mawira nema kuringana nawe haria uikarite guthondeka mieke ya mawira ndironire magikungwira gukorwo mathondekete mieke ya kinya 76,000 ma arimu gukorwo makiabsorb no ndacoka na thutha ndirona mwaka wa 1984 na 1986 1986 ni kwari na uptake nene muno ya arimu thiini wa bururi uguo nio mokite gutuika ni mararitaya uguo ti mieke mieru yatuika ya guthondekwo ni replacement ya mianya iria yathondekwo ni arimu aria mararitaya ni ingikena muno korwo ni taru uguo turaigua andani uroka gwaka kiwanja kia ndege ri gia gutwaraga matunda maitu na njari ni ambe okia tuthondekere kiganda gia guthondeka matunda maitu guku bururi-ini tutwarage finished goods na kuunja ona mbeca icio uroka gututhondekera kiwanja nacio tondu hindi turathondeka iganda thiini wa bururi kana tugathondeka an enabling environment mieke ya mawira iria mingi ndithondekagwo ni thirikari tondu thirikari ina andu fixed no mundu aritaire kana agikue kana uri onja atuike incapacitated nigetha gukorwo na mundu kuingira thirikari-ini no mieke ya mawira ithondekekaga oko ni nyumba icio ni urakiona mbeu njithi na irakorwo ikiabsorb oko ni hindi ria barabara irakwo riu hindi ria Mwai wa Kibaki heithi atuika Kenya is a working nation yahanaga ni industrial site wathi na gukuhe bara irakwo wathi na gukuhe nyumba irambata wathi na gukuhe thibitari irathondekwo no tugeire na twambe tuthondeke environment igutuma tutige gute investors tondu urakora investors ya mwene maumire bururi witu magithi ku invest kundu kungi korwo ni ndiraigwa he kiganda taru kuria gwitu na ikuru twatwara na kiganda giako gia Pyrethrum Board of Kenya thaici gitagwo Pyrethrum Processing Company of Kenya ni ndirahoya muno gikorwo ki expand hindio ingirona gikiruta wira ri tondu haria giikarite riu thaici ni kiaindo na bilioni cia mbeca citereirwo kundu kuu na korwo ni kiraruta wira haria atumia mangirathie gutua mahua hari anake mangirathi kumithia mahua macio makigaruraga hari scientist mangirathi gukama pyrethrin makiendagia hari andu mangirathi guthondeka insecticides nigetha mboga citu ciathondekwo na ciakorwo ikihurwo insecticide economic citagwatia environment friendly biodegradable insecticides
watwara mboga ĩyo kana itunda rĩu na nja rĩgakorwo rĩgĩtĩkĩrĩka na thoko cia na nja ko nĩ maũndũ ta macio twĩkĩrĩire tondu ngirora kuria mekĩrĩirwo thĩinĩ wa counties nĩ mararehe matunda niĩ no nyende kũigua maũndũ ta macio na ndiũĩ bwana Mwathi nĩrĩga gũtwĩta president nĩrĩga gũtwĩta State House andũ a Naikuru na he maũndũ agwetire makĩngenia akiuga atĩrĩrĩ nĩ akoretwo akĩona mbeca ikĩũrĩra mũno hĩndĩ ĩrĩa contractor araheo wĩra wa gũsupply macini cia thibitarĩ arehe macini thĩinĩ wa thibitarĩ rĩ yathũka thirikari nĩyo ĩracoka ningĩ kũgaramĩra gũthũka rĩu arauga nĩ areheanaga space ũrĩa contractor akarehe macini yake thĩinĩ wa thibitarĩ mũrwaru akarĩhwo direct kuma kwĩ macini ĩrĩkũ rĩciria ta rĩu nguona Mwathi ta rĩngĩruta wĩra meciria mekuo bona Kimani tũgĩikĩria hihi nĩ kũrutithio rĩngĩ matarutithagio wĩra policy nĩ nyingĩ no rũkũngũ ciragĩa shelf-inĩ cia thirikari rĩngĩ nĩ kũrutithio citakĩrutithagio wĩra nĩguo na no maũndũ marĩa tũragĩthiĩ na mbere na gũthũrima gũkũ thĩinĩ wa studio tũgĩcokereria tũkũrania Kindiki arũgamĩire hoteti-inĩ wa Mount Kenya reke twambe tũikĩrie oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũracokereria ndũgathengie mũtambo Kameme TV.